Ona thengia kugumirwo ni moritu ma mwiri nyota wa githomo na rucio rwega ndurekete teri charity ahoteke umuthi tukimukora agikaria kigeranio giake gia KCSE kiria kirathie na mbere ari na mutungi wa riera ria oxygen uria akoretwo agitumira thutha wa kunyitwo ni murimu wa ngoro na mahindi. Charity akoretwo mucii kwa ihinda ria mwaka umwe riu aking'ethanira na moritu ma mwiri na thutha wa kuona kiroto giake ni guthinikana akiandikithia guikaria kigeranio kia mwaka uyu na akoretwo agithomera mucii mugaru na arutwo aria angi. Wiki ya kuingura January 2024 wiki ya kuingura thukuru ndahingurire athire thibitari uria athia agakoma no thina ugikira so athie kiro thina wa oxygen mweri wothe wa January agithondekagwo sekinya January mwisho discharge with a condition gwetwika ndangiuma atena machine. Kuma kigeranio giki kiambiririe Charity akoretwo kiuma mucii na taxi ya UTEITHIO iria hamwe nake akoretwo gikuua mutungi wa riera riria aratumira kuhihia o rucini akiuma mucii wa ukombora itũra-inĩ ria sewage hakuhĩ na university ya JKUAT kilomita cigana na kuma thukuru-inĩ wa Kings David kuria arekĩra kigeranio giake. Ena challenges to ne uthagira ndawa o muthenya cia mbeca nyingi ni uthagira machine iyo ya oxygen cylinder isia thitima ikoretwo ci changamoto so mbili imekuwa juu na kwa kenya turaigwa ni support kwa mundu othe ongiota kurugama na ithuĩ. Murugamiriri munene wa ceceni uheani wa motungata KIAMBU Susan Wangũnĩ ukoretwo agĩetha arata gũteithia Charity akihoya andũ a ndimwe gũtambia guoko gwotha kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Mwena-inĩ wake Charity akiuga ndekũragwo ngoro nĩ makũmbĩ ma ndwari akihoka kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka ndagĩtarĩ no gĩgakinyanĩra. Ena challenge nene muno especially aciari ake tondũ mamu wao endagia kĩbanda kia thũkũma na because of niũndũ wa challenge iria makoretwo nayo ya gũtungata mwana ũcio ni makoretwo nginya makiremwo nginya ni kuruta wĩra wao kĩũmbe na expenses iria cina mwana ũcio ona no cioneke kacie nini no nĩ nyingĩ biũ. Kungi na arutwo thukuru wa airĩtu wa Makande kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ maringĩkire na kwaga kwĩigua thutha wa kũhuhia rĩera rĩa gasi ĩrĩa ĩrerĩkana kuma kinyũro-inĩ kĩa maguta ma ngari kĩrĩa kĩrigainie na thukuru ũyũ. Definitely we'll take action and take who is responsible to court. But for now we can rule out that we are safe, the area is safe. And it's just unfortunate that those were KCSE students that were doing their final exams. Akiaria kaunti-inĩ ya Mombatha Minister wa gĩthomo Julius Migos augĩte atatũ aya nĩ macokire kwĩigua gũkũ atano makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Coast General na gũcoka gwĩka kĩgeranio gĩa gĩthweri na thutha ũcio gũcokio thukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũthiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio kĩu kĩngĩ. The 5 students who were taken to the hospital, their papers were taken there and they did it from the hospital. But going forward, because of these issues relating to pregnancies, issues relating to students doing exams maybe when they are sick, I'm going to look into the policies and come up with a policy where we can be able to defer an exam of a student in situations of emergency. Ihinda-inĩ rĩu Migos nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arũgamĩrĩri a kĩgeranio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa KCSE kwaga gwĩkuruhania na ciĩko cia kuna watho wa igeranio na ũrĩa kũnyitĩkana ndekwĩrica guoko kwa watho. Kuma thukuru-inĩ wa Kings David itũra-inĩ rĩa Juja kaunti-inĩ ya KIAMBU, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u wa Mbũgua.